much ne wawanyitana na thini wa tabarara eyo twakoro tukirehero ni Innocent Mfalme na timu yake, timu ya Murumo wa Kigoco, na ni matutwarithia wega muno rĩu tuthie tucoke studio niguo tuigue tabarara ya Kiugo kia Muoyo tukireherwo ni Rev.Anthony Thuita. Karibu sana Pastor Thuita. Pacific Way TV Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Moshewa ikeno Pacific Ways Togoragia Ayage makaro merera Pacific Ways TV Wokone Pacific Waves TV. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa Muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ Kiugo arĩ kuo, nake Kiugo arĩ Ngai, nake Kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa Muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Mwathani agocwo. Muthenya wa mũthenya ndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiugo kĩa Muoyo gũkũ Pacific Waves Media TV and radio. Ngai nĩ agũkũrathima. Amarĩtwo nĩ Rev.Anthony Thuita na Jesu nĩ Mwathani. Kiroko kĩa ũmũthĩ ndungataga na kanitha wa CFF Kent gũkũ Washington, na we mũthikĩrĩria wanyitanĩra hamwe nani nawe mwĩroreri woka nĩgetha tũrathimwo hamwe. Ngai akũrathime na asanti sana kwa kujiunga nasi. Nĩnjũĩ Ngai witũ nĩagũtwarĩria na nĩagũtwĩka wega, na nĩnjũĩ Ngai nĩagũcemania na ithuĩ, nĩ mwĩhokeku mahinda mothe. Amen. Na we gũtirĩ ũndũ mũremaga, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Nĩngwenda ũnyitĩrĩre tu wĩtĩkio. Hold on to faith. The Bible says the just shall live by faith. Mũndũ mũthingu arĩtũraga muoyo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia gwake. Amina. Nawe nyitĩrĩra wĩtĩkio nginya ndagĩka ya mũico, na nĩ ũkuona Ngai agĩka maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ waku. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũndũ wa naihenya gwĩkĩka. Amen. Divine speed. Na ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũmwe wa Ngai, na mũndũ wa Ngai ahũthĩkire gũtũma mũthuri ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake ere airĩtu ake ũmũthĩ karĩte gũthiĩ muoka mũciĩ tene. Amenyerete airĩtu ake gũceragĩrwo, na mũtũrĩre-inĩ andũ nĩmaceragĩrwo. No ũcererwo nginya kũhikania, ũcererwo nĩ gũthoma, no ũcererwo nĩ kwanjia ministry nĩ ũndũ wa rĩngĩ moritũ marĩa ũragerera. Kũrĩ andũ me mwĩto mũnene mũno, kũrĩ andũ nginya manathiĩ mbere ya Ngai makahinga thikũ nyingĩ tondũ Mwathani nĩamerĩte ũrĩa megwĩka thĩinĩ wa huduma kana ministry ĩrĩa Ngai amahete, no nĩ tondũ wa kwaga ũhoti. Na nĩkĩo ingĩhoya Ngai aroririkanaga andũ ake, agakũhe ũhoti ũrĩa ũrabatara. Mungu akupe msaada unaohitaji, kama vile neno linasema katika Zaburi 20, akupe msaada kutoka Zayuni, akumbuke dhabihu zako na sadaka zako zote. Amen. Na gũtirĩre gĩthithi nĩgetha maũndũ marĩa ũrabatara gwĩka ihinda rĩrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka ũkameka ũtagũcererwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngwenda tũthome thĩinĩ wa Exodus 2. Rĩrĩ nĩ after Moses rĩrĩa oragire Mũmisri. Na Moses ũndũ ũrĩa ekaga kĩo kiuga thĩinĩ wa Hebrews 11, Ibrania 11, by faith Moses Musa nĩaregire gwĩtwo mwana wa Firaũni nĩ tondũ nĩaroraga ũhoro wa ngerenwa nene. Jina la Bwana libarikiwe. Alifanya haya kwa imani. Na mũndũ raikarĩte wega, raikarĩte Paris, nĩatuĩka fugitive rĩu nĩora toĩ kũrĩa arathi. Ndarĩ mũndũ oĩ athi akĩrũĩrĩra andũ a bũrũri wake. No nake Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai ndarekire awande ihinda inene. Harĩa athire Ngai nĩatemire njĩra, na kuma hau mũtũrĩre wake ũgĩcenjia. Kũu no kuagĩrĩire mũciĩ, no kuagĩrĩire family. Maũndũ ma Ngai nĩ mamagegania, na ũndũ wa naihenya mũno. Kwarĩ na wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai, mũnabii wa Ngai, a prophet. Ndungata yendetwo nĩ Ngai, waragia na Ngai ũthiũ kwa ũthiũ, na Ngai witũ nĩ atwaranire hamwe nake. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ,
Thĩinĩ wa Thama 2 verse 16 gũthoma hau nduti hau thutha nĩ tondũ wa mahinda. Now the priest of Midian had 7 daughters, and they came and drew water and filled the troughs to water their father's flock, and the shepherds came and drove them away. Rĩrĩa aire mũhemo kuhani ũmwe wa Midian, Jethro, Luel, nĩ tũkũigua marĩtwa make na tũmũmenye makĩria. Nĩ wacokire gũtuĩka father-in-law to Moses. Kiugo gĩkauga airĩtu ake mũgwanja-rĩ mathiĩte kama kawaida feed kana kũrora their father's flock, na walipoenda pale the shepherds wakawafukuza. But immediately the Bible says, but Moses stood up and helped them and watered their flock. Rĩu nĩ Moses thutha wa kũra kũrĩa Misri athiĩ tu akĩwanda. Na kwa hote kana nĩ ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩa marĩ East Africa, na nĩ ũkoretwo ũkĩwanda mũtũrĩre-inĩ ũtakũmenya mũtũrĩre waku ũkarĩkia atĩa. Kiugo kiuga thĩinĩ wa Psalms 37 and verse 37, marks the righteous man and behold the upright, for his head is peace. Nĩ kwenda wĩhoke Ngai, umuamini Mungu katika mambo yote. Mũndũ wa Ngai akinyire hau atoĩ ũrĩa gũgũthiĩ egũgũtukĩra kũrĩa hapo anajua no tarora Ngai afangaga maũndũ tarora Ngai arainaga maũndũ. Rĩrĩa airĩtu aya maingatirwo nĩ the shepherds, the Bible says ali hau Moses stood up and helped them and watered their flock. And when they came to learn their father, he said, how is it that you are come so soon today? Aya, imagine huyu mtu baba yao alizoea wasichana wake kuchelewa. Kumbe kuna challenges wao wanapitia. Maybe hawangetaka kuambia baba yao vile kunatokea wakienda mahala pale kunywesha mifugo. Lakini tazama akaona kuna mabadiliko. Umuthi ni mwoka tene. Ni matumanĩirwo. How come today you have come sooner? Amen. I declare to you today in Jesus name. Ndagũtangathĩra umuthi. We ukoretwo nginya family yanyu nĩ yamenyire nĩ ũceragĩrwo. Umuthi kũgĩa na ndũmĩrĩri njerũ. Baba hao amoria kai umuthi mwoka tene nĩkĩ? Amen. Ngai arokũrathima na ihenya. Ngai arokũririkana na ihenya. Ngai arokuonekanĩra na ihenya. Ngai arotũma ciana ciaku igacĩre na iceto na ihenya. Ithereme gĩthomo-inĩ na ihenya. Nĩ twakũma roho wa ndirĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩire arotũma mahinge na ihenya. Akĩmoria ũmũthĩ kaĩ muoka tene nĩkĩ? How come imekuwaje leo mmerudi mapema hivyo? Amina. Kumbe kuna vita inakuaga pale. Kumbe kuna vizuizi. Natangaza katika jina la Yesu, vizuizi ambazo zinakufanya uchelewe zikaondolewe katika jina la Yesu. Ngai agũtũmanĩre, Mungu atumane msaada kwako. Kama vile Musa ametumwa. Musa ni mtu ambaye anatafuta destiny na amekuwa msaada kwa wengine. Ngai arotũma ũteithio rĩ Zayuni. Ngai arokũhe destiny helper. Ngai arokũhe kĩrĩa ũrabatara ihinda rĩrĩa ũrabatara. Ngai aharĩrĩirie Musa for this specific purpose. Na ũndũ ũyũ ũkĩarama mũno atĩ Musa tarika tuigua ũrĩa gwathire. Wakamjibu Mumisri mmoja alituokoa katika mikononi mwa wachungaji. Hata hawakujua ni Muisraeli, ni Muibrania. Kwa sababu of course mavazi waliona tu ni Mumisri na vile alivyokuwa. Lakini tazama ni mtu wa Mungu. Ametumwa kwa ajili yao. Pia mtu huyo alituchotea maji na kunywesha mifugo. Wĩra ũrĩa marutaga mũndũ ũmwe tu ahũthĩka kũruta, ahũthĩka gwĩka ũguo. Ametuchotea maji na akanywesha mifugo. Nikio tuoka na ihenya. Ndĩrandĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa ũkoretwo gĩtĩ ihinda inene nĩ tondũ ũrĩa wagũteithia destiny-inĩ ndarĩ ho. Ngai arogũtũmanĩra nĩgetha ũhote gũkinya destiny yaku na ihenya. Wakamjibu akimoria atĩrĩrĩ, akawauliza binti yake, yuko wapi? Mbona mmemwacha? Mkaribisheni ale chakula. Rĩu rĩ tũirĩtu twateithio tondũ tũtingĩagĩcithie makĩria rĩ, mamũtigire o harĩa. Matiahotire kũmũkaribisha kwao. Ithe akiuga mwamũtiga So Moses wakaenda kwa kamuita. Moses was content to dwell with the man, and he gave Moses Zipporah his daughter. And he bare him a son, and he called his name Gershon, for he said, I have been a stranger in a strange land. Ngai no hamagegania o kũu athiĩ rĩ
aheo kairetu kamwe gagwitwo Zipora nage ya mwana Musa mundu fugitive mundu kuraga mundu tauma na kundu aramenya ni kwarathi riwe na mutumia na ni arathi mona ihenya ni aheo Gershom nie ndi mugeni bururi-ini wa ugeni. Amen. Na nikwenda tulikane sisi ni wageni katika nchi ya ugeni. Hivi tuli ageni. Ngai yake muririkana Gershom, mimi ni mugeni katika nchi ya ugeni. Ngai yake murathima. No nikwenda unyite hau ndomereri iyo ati ciana icio ni ciaceragirwo. Ciana icio nginya ithe ni amenyerete gucererwo kwao gwa gukatene. Amen. Kwaga gukinya na ihenya. Ninge na nikiwa kiaragia thiini wa athamaki wa mbere 14 na mweri wa 40 ati mahinda maria bururi wa Israeli Elijah arugamire nigetha eherie anabii a Baali. Nikuririkana kiugo kia Ngai kirauga riria Elijah erire Ahab riria etagirira mbura na mwathani akiuga ni akorithia mbura o toria hota gutikagie mbura agithaithana ringi mbere ya Ngai kugie mbura na akiona matumokite na mbura ihaririirie nene muno. Kiugo kia Ngai kiugaga ati akira Ahab atengere nigetha ndagakorererwo ni mbura. Ahab akioya mbarathi ciake atengerete no nake Elijah guoko kwa Ngai kwari iguru riake akihituka Ahab ona ari na mbarathi akioya njoho yake agitengera guoko kwa Ngai gugituma atengerere speed maguru akihituka mundu wina mbarathi ritwa ria Ngai rirogoco. Uguo niguo Ngai agwika. Amen. Na Amos ni yugaga Amos 9 and verse 13 nigugakinya hindi muhadi akinyere mugethi. Amos 9 and verse 13. Jina la Bwana libarikiwe. Na kemea roho ya kuchelewa katika jina la Yesu Kristo. Mahali umecheleweshwa katika biashara yako, mahali umecheleweshwa katika milango yako ya international kufunguka, Mungu akupe speed katika jina la Yesu Kristo. Behold, the days are coming, saith the Lord, the plowman shall overtake the reaper, and the treader of grapes him that soweth seed, and the mountains shall drop sweet wine, and the hills shall melt. Amen. Mahida ni maroka nane maya. I am declaring in Jesus name. Bwana asema wakati mvunaji atataguliwa na mkulima, naye mpanzi atataguliwa na yeye akamua zabibu. Divai mpya itadodoka katika milimani. There will be a new wine, there will be anointing. Amen. Na watu wangu watafika hatima yao mapema. Biblia inasema hata katika kitabu cha Isaia 58 about our healing coming speedily. Uhonia witu ni uroka na ihenya thini wa ritwa ria Mwathani. Natangaza majira haya tuko nayo, Mungu asababishe baraka yako ifike haraka. Thini wa Ezekiel 12 gigukira ugaginya cione kicitu itigwikara irindiringi iroto citu itigwikara irindiringi. Si Mungu atafanya ndoto zetu sitimie haraka, asema Bwana. Ezekiel 12. Amen. Verse 24. Awambia wana wa Israeli, Mwathani arauga yathi moyo nego mekinyia mwisho. Nitakomesha methali hii. Hakutakuwa na more vain vision. Maundu maria wanaona Mwathani agika. Andu kitu wanarota maundu manene. Mimi kabla nikuje huku United States niliota, mtoto wangu aliota, our firstborn ndiye aliota mara ya kwanza. Na sikuwa ninaelewa kwa sababu Mungu alikuwa amepanga hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini ndoto zetu wengine hazijatimia. Yusufu aliota na Mungu akafanya ndoto yake itimie. In fact leo niliamurwanyi na matu liadu mbele yake. The Bible says akakumbuka vile aliota akirira muno. Aririkana hinde yo nire mehau. Ona nire aragia na undu wako gegania ni atiriri. Ona moka mathi na mbere na gwika maundu akiambiria kuma introduce, lakini he hinda ria kinyire riria mathikiriirio gwa kemera nini Yusufu. Ngai yake muririkania. The Bible says and Joseph remembered what he had dreamed. Na hoya iroto ciaku iria wanarota, iria wanona Ngai yake kama undu manene, iria wanona mirango ikihinguka, no ri gutiri na ishara. Ngai atume iroto icio ikinyanire. Kiugo kirauga atiriri thini wa Ezekiel in verse chapter 12 and verse 24, kwa maana hapata kuweko tena na maono ya uongo wala ubashiri wa udanganyifu miongoni mwa watu wa Israeli. Lakini mimi Bwana natasema neno nitakaro nalo litatimizwa bila kuchelewa. Ngai niaritie na gutiguko na ucererwo ringi, kwa maana katika siku zako Bwana basi nitatimiza kila nisemalo, asema Bwana Mwenyezi. Blessed be the name of the Lord. And in verse 28,
Therefore, say to them, Son of man, verse 27, tell the house of Israel, the vision that seeth it is for many days to come, and he prophesied the times that are far off. No, say to them, thus says the Lord, there shall none of my words be prolonged anymore, but my words which I have spoken shall be done, saith the Lord. Hallelujah. And in verse 22, na 23, tell them therefore, says the Lord, I'll make this proverb to cease. They shall no more use it as a proverb in Israel, but say to them, the days are at hand, and the effect of every vision will be accomplished. Waambie hivi ndivyo asemavyo, nitakomeza mithali hii, nao hawataitumia tena katika Israeli. Waambie siku zimekaribia, wakati kila maono yatatimizwa. Kila maono itatimizwa. Wakati umefika. Hakuna prolonging tena. Hakuna kucheleweshwa tena. In fact, nikimalizia, mwadisi wa Psalms 143 verse 7 anasema, remember me speedily. Nisiwe wale wanaingia katika shimo. Watu wakichelewa huwa wanaingia shimo za aina tofauti. But the writer of Psalms 147 and 143 and verse 7 anasema, when God remembers me, I will not be like the one that go to the pit. Amen. Wakati Mungu amekukumbuka, hautaweza kuchelewa tena. Itakuwa ni wakati wako wa kutembelewa na Bwana. Psalms 143 and verse 7. Nitasoma pale. Jina la Bwana lipewe sifa. The Bible says, hear me speedily. Ni situation ile kora fatara wiguo ne mwathani na ihenya. Wako ni koretwo kiririra Ngai ni tondu wa mucii waku. Wako ni wahoteka ukono koretwo kiririra Ngai ni tondu wa ciana ciaku. Kwahoteka ni ukoretwo kiririra Ngai, umekuwa kiriria Mungu akuhe utheremu, akwaramirie mihaka yaku. Mundu mwa Ngai wahoire Ngai amwaramirie mihaka Jabezu, na kiugo kia Ngai kiugaga immediately Ngai yake igwa ihoya riake, Mungu akajibu. Amen. Mungu akamusikia. Ni Ngai waiguaga na ihenya. Ni ndandikiria kuria ocereirwo, kuria maundu maku maikarite, mwathani ahingie na ihenya thiini wa ritwa riake itheru. Anasema hivi, hear me speedily, O Lord, my spirit faileth, hide not thy face from me, lest I be like them that go into the pit. Bwana unijibu haraka, roho yangu inazimia, usinifiche uso wako, ama sivyo nitavanana na wale washukao simoni. I declare and I decree, wewe sio wa kushuka shimo. Wewe ndio wako ingira irima. Ngai ni agukuigua na ihenya. Ngai ni agugucokeria na ihenya. Ngai ni akurehe anja na ihenya. Mundu mwe wa Ngai thini wa Genesis 24. Na ni agenagia muno uria watumitwo wa nyumba ya Ibrahim, ni Ibrahim. Na akanengerwo indo nyingi cia goro, akanengerwo iheo cia goro, agethera Isaka mutumia. Ni wacoke gutuika Rebeka. Na riria Isaka mundu cio athiaga agitiga Isaka, mwandu cio ndamenyaga mutumia uri arethera muru wa Abraham ahana atia gukuhana atia, no ni ari na witikio, athire na njira ya witikio tu, to ni etikitie mwathi wake Abraham. Na kiugo kiugaga riria ahoire Ngai erire mwathani, ni ndakuhoya umuthi undu ngie munyaka. Amen. Answer me speedily. Na kiugo kiugaga ari na witikio munene, ona hetu indo ciothe, ona hetu hoti wothe, na arathi handu githima-ini, ona ndoyo uria gukuhana, no akihoya Ngai akiuga muiritu uria gukari ndimuhoe mai ahe, na acoke anyuithie ngamira ici ciakwa 10. Ucio niwe. Na riu ria rigerio iritu, ngamira imwe nyuaga lita 200 in 3 minutes. No mundu uyu ari na witikio munene muno, na Ngai nake akimucokeria na ihenya. Hebu sikiza hapa vile Biblia inasema, Genesis 24. Akasema hivi, verse 13, behold I stand here by the well of water. Ni akinya githima-ini. Na riu haha niho iritu maroka nigetha amenye ni uriku. The daughters, behold, tazama nimesimama karibu na kisima hiki cha maji, nao binti za watu wa mji hawa wanakuja kuteka maji. Basi iwe hivi, nitakapomwambia binti mmoja wapo, tafadhali tua mtungi wako nipate kunywa maji, naye aseme kunywa, na nitawanywesha na ngamia wako pia, basi na awe ndiye uliyemchagua kwa ajili ya mtumishi wako Isaka. Kwa hili nitajua umemhurumia bwana wangu. Ni mundu woe guthaitha Ngai. Undu ucio no gugitutaithia guthaitha Ngai, kumenya kwiyethera kirathimo. Ona heto indo ciothe, nake roho ndukamake, thie urore muiritu guku no uria ngwenda, niagire na ihinda ya guthaitha Ngai.
wegiaga na kanya gaku ga kwiyethera kirathimo hari Ngai. Kiugo kirauga atiriri verse 15, it came to pass before he had done speaking, behold, Rebecca came out. Ona tare arikia kugo uguo ri Ngai acokia uyu Rebecca, who was born to Bethuel, son of Michal, the wife of Nahor, Abraham's brother, with her pitcher upon her shoulder. Ikawa kabla hajamaliza kuomba, Rebecca akatokea. And the damsel was very fair looking, a virgin, neither had any man known her, and she went down to the well and filled her pitcher and came up. And the servant ran to meet her and said, let me, I pray thee, drink a little water out of thy pitcher. Aenda kumugeria. And she said, drink, my lord. And she hasted and let down her pitcher upon her head and gave him a drink. And when he had done giving him drink, he said, I will draw water for thy camels also, until they have done drinking. What a miracle. Gamera ikomi asinyuithie mai ginya inyotoke. Na tiwe wa moria niwe weyugira tondu ni akuhoete. Ngai akihingio guo. The Lord answered him speedily. In fact, it's tafsiri yugaga atiriri. I give me good speed today. Ugo ni gwerire Ngai. Mwathani he speed ya na ihenya umuthi. Atanarikia kuhoya yuyu Rebecca. Atanarikia kumwira he mai. Rebecca amwira ona to mai tu ona ngamira ciaku nego cinyuithia mai. Nenda ndikire thiini wa ritwa ria Jesu. Ona we kirathimo giaku giuke na ihenya. Kirio turite wetereire iroto irio turite nacio ikinyanire na ihenya. Tumekataa roho ya kuchelewa katika jina la Yesu. Nitwakoma roho wa gucererwo. Ciana ciaku itigucererwo. Irathimo ciaku itikundire ringi. Guoko kwa Ngai kurogi iguru riaku. Mwandiki ucio wa Psalms 143 verse 7. Honokia Ngai jigua na ihenya. Ndikahane taria maharuka irima. Ngai arokuhonokia na kuigua na ihenya. Thiini wa ritwa ria kitheru. Ngai akurathime na gutuge. Mwathani nitwoka mbere yaku. Thiini wa ritwa riaku. Ni wega ni tondu wa muthikiririo uthikiririo uria waigua kiugo giaku Ngai. Uhoro wa kirathimo kia na ihenya. Ndandikire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutire gucererwo ringi. Wauga ni ukuhingia na ihenya. Ona cioneki iria cikarite. The prolonged vision, the prolonged dreams, they will be fulfilled speedily. In Jesus' name. Ndahoya guoko gwaku Ngai korokoro iguru ria mundu wothe akura njigua muthenya wa umuthi. Ungi ni acereirwo muturire-ini, ungi ni acereirwo kihiko-ini, ungi ni araigua ciana ciake ni njerere, ungi ni araigua iroto ciake iria na korona cio muturire-ini tikinyanire. No Ngai ni tondu ni wiguaga. Ndahoya muigue muthenya wa umuthi. Na kuma riu Ngai maundu make mahinge na ihenya. Thiini wa ritwa ria kwitheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai akurathime. Ngai arokuonekanira. Ngai arokuigua. No ke na ihenya. Atume msaada wa haraka in his holy name. Amen. God bless you. Kiugo giaku nikio tawa wa maguru makwa na utheri wa kumurika njira yakwa, nikio muthingi uria mwega na murumu wa gwaka miturire itu. Kiugo kia Muoyo, tafarira ya mwanya ukireherwo ni ndungata cia Ngai nyamure na igaitĩrĩrio maguta o muthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mutambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ Kiugo arĩ kuo, nake Kiugo arĩ Ngai, nake Kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kia Muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Pacific Waves TV. Pacific Waves TV.